Ũcio mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ mwathani atwĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ atũhete muoyo, agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, agatũhe meciria mega na magima, agatũhe thayũ. Mwathani arogocwo. Agatũhe agatũhe rĩera rĩega, tondũ he andũ, no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiga rĩera rĩega andũ meciragia atĩ nĩ ũrugarĩ kana heho, aca, nĩ rĩera rĩega atĩ no ũhote kumagara na ũhote gwĩka atĩa, gũcoka. Ũngĩrora andũ ta aya me kũrĩa gwĩtagwo Gaza, rĩu mũndũ no ende kuma no ndangĩka atĩa, ndangĩhota kuma. No wende gũcoka kwanyu no ndũngĩhota gũcoka. Ona Haiti na kũrĩa kũngĩ. Ũkona mwathani ũrĩa tũtugĩte tondũ nĩ mwathani mũtugi. Rekei tũmũgoce. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Na tũkamenya atĩ ũguo atũtugĩte nĩ tondũ wa tha ciake rĩ, maũndũ mangĩ no moke nĩ tondũ wa hihi kũmũremera. Na rĩu nĩ ihoya ritũ atĩ nĩ tũkwenda Ngai na tũthiĩ na mbere na kũmũthaitha nĩgetha mahinda maya tũratũra tũtikanakorwo twĩ handũ ta harĩa andũ a Gaza kana Haiti kana kũrĩa kũngĩ kũrũrĩte ũrĩa mahana. Na tũkamenya atĩ tũtikinyĩte hau ũguo nĩ tondũ wa wega witũ, tũtikinyĩte hau nĩ tondũ wa kĩo gitũ, tũtikinyĩte hau nĩ tondũ wa ũgĩ witũ, tũtikinyĩte hau tondũ nĩ tũhoyaga mũno. Nĩ tondũ ona kũu Haiti no kũrĩ andũ mahoyaga, ona kũu Gaza kũrĩ andũ mahoyaga, no no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makorete. No mwathani atwĩraga atĩ egocithagia na wega na ũũru. Koguo tũhoe tũkamwĩra mwathani ũtũririkane nĩ twĩgocithagia na wega na ũũru no ndũkanatũrehere kĩũndũ gĩgũtũma tũhane ta andũ acio. Koguo rekei tũgoce Ngai na tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo ona muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kũringa tũkaima gĩkuũ-inĩ tũkaingĩra muoyo-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe muoyo na nĩwe mũheani muoyo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha ũgatũkinyia hau tũkinyĩte nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũngania tũgoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Ũrotũtheria, ũrotuohera mehia, ũrotũtirĩra gĩthithi gĩaku tũkĩambĩrĩria service ĩno Ngai. Tũrotuĩka andũ a kwendeka maitho-inĩ maku ona maitho-inĩ ma andũ arĩa mwathani tũratungata, nĩgetha ũtungata witũ wĩtĩkĩrĩke nĩwe ona andũ aya Ngai, nĩgetha maũndũ ma mothe tũngĩka mwathani mwega mangĩtuĩka nĩ mekũgocithia rĩtwa rĩaku Jehova. Tũgĩkũinĩra, tũgĩgũkumia, tũgĩkũhoya, tũgĩgũthathaiya Ngai, ĩtĩkĩra kũhingũra matũ maku marĩ tha, nĩgetha mwathani makinyĩrwo nĩ mũtararĩko mwathani wa magongona maya tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mwathani magũkinyĩrĩra Jehova ũngĩtuĩka mwathani wa kũrekereria kĩrathimo gĩaku Ngai, na ithuĩ twakwĩnyitĩra mwathani tũkagoca rĩtwa rĩaku. Ririkana o ũmwe witũ ona arĩa matanahota gũka nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, ona arĩa angĩ marĩkĩtie service kũrĩa matinda mwathani ũromaririkana tondũ othe nĩ andũ aku Ngai, arĩa mena mathĩna na arĩa maracakaya na arĩa mwathani arwaru kana makarwarĩrwo ũromokĩra Ngai. Ona arĩa mwathani makoretwo mwathani mathĩnĩkanĩtio nĩ andũ arĩa angĩ ũromaririkana Ngai mwene hinya wothe. Ona angĩ mwathani maragwĩta nĩ tondũ wa ibataro rĩngĩ kana rĩrĩa rĩngĩ tũtoĩ Ngai. We wĩ ithe witũ Jesu na ndũrĩ ndũthutũkanagĩria ciana ciaku Ngai ũromaririkana. Reke mwathani tũkĩambia service ĩno mwathani ũngĩtuĩka wa kwambarara nĩgetha mwathani rĩtwa rĩaku mwathani rĩngĩtuĩka rĩa gũtherema thĩ yothe na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twanacokia ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo 154 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai tuga arugaga atĩ Ngai Jesu nĩ mwega atĩa atwendete ũũ. Haleluya. 154 na tũkũina tũrũgamĩte, ũngĩhota kũhũra hĩ no ũhũre hĩ, ũngĩkorwo ndũrũĩ no ũhuhe mĩrũri. Haleluya, tũgoce Ngai. Ngai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, ndoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga gũtũtonyerwo mehia, o ũrĩa werira akamũriũkia. Ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Onai Jesu rĩ mwega na ũrĩa twendete tũrĩimire igũrũ nĩ tondũ witũ. Nĩ tũkwĩna rwĩmbo rũrũ rũngiugaga Mwathani mũhonokia witũ arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesu. Nĩ rwĩmbo wa 91, nyĩmbo njĩmbo ici cia kũinĩra Ngai kana cia gũthathaiya Ngai. Na no tuine mũndũ ũkũhota kũrũgama atũrũngie na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. 191, mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesu. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, tũĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesu. Nĩtũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ndingĩmũkũri. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega. Mathangania ma Caitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia, tũmwĩhokete, tũmwĩhoke nginya tene, ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa Caitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesu na arĩa endete. Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki, nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya, nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesu mũkũri witũ. Tuikare ithe. Bwana asifiwe. Ĩ rĩu nĩ makinya mahinda mangĩ nĩgetha tuigue kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tuigue kiugo kĩa Ngai nĩ ngwenda mũndũ atũhingũre rwĩmbo rũrĩa rugaga kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya. Na weciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩigana Ngai, Mwathani arogocwo. Tondũ Biblia ĩtwĩraga atĩ kiugo nĩ kĩ? Kiugo nĩ Jesu. Na kiugo hĩndĩ ĩrĩa gĩokire nĩkĩo kĩombire thĩ. Jesu agwetaga kiugo gĩkaruta wĩra, na kiugo nĩ Jesu. Na kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, na nĩkĩo gĩtongoragia andũ arĩa metĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Nĩ rwĩmbo namba 6. Tũkũina rwĩmbo na njĩra ya mahoya, na ngĩrĩkia kũina, tũkĩrĩkia kũina rwĩmbo rwĩmbo rũu, nĩ njũĩ mũhunjia nĩ egũka nĩgetha tũhe kiugo kĩu kĩa Ngai kĩu gĩtũraga na hinya, na kiugo kĩa Ngai kĩu kĩramenya mabataro mothe maitũ, nĩ gũcemania na mabataro maitũ, tondũ kiugo nĩ Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio cingĩtũthuka-thuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Arĩa ahoreri nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Amen. Oh. He mwathani witũ aheo goci. Amen. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩngĩ atũhe na atuonekanĩra gũtũkinyia mahinda-inĩ maya. Tũtingĩoya ũndũ ũyũ na njĩra hũthũ nĩ ũndũ tiga nĩ Ngai kũrĩ andũ mangĩendire kuona mũthenya ta ũyũ kana gũkorwo haha tũrĩ na matirĩ na matinawona. Koguo rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai na tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa Thimo. Tũgũthoma ibuku rĩa Thimo, Thimo 4. Thimo 4 na ngũthoma kamũhari ka 23 na njoke thome Thimo 16. Kamũhari ka 23 Thimo 4 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũkĩrĩa makĩria ma wĩtigĩri waku wothe wĩtigĩre ngoro, nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo aca, makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro, nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ. Nayo Thimo 16 Thimo 16 na kamũhari kwambĩrĩria kamũhari ka 1 kĩrauga okay, matarĩria ma ngoro nĩ andũ mataragĩria, ĩndĩ irĩkia na rũrĩmĩ rumaga kwĩ Jehova. Mĩthiĩre ya mũndũ yothe no mĩtheru we akĩyonera, no Jehova athimaga maroho. Rekagĩrĩriai Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka, na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Jehova nĩombire kĩndũ o gĩothe nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩo. Ĩni, o gwata arĩa aganu akĩmomba nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa ũũru. Mahinda marĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa ngoro ya mũndũ kana ndeto iria ndĩrenda twarie ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kũmenya ngoro ya Ngai. Kũmenya ngoro ya Ngai nĩ tondũ ngoro twaigua hau twathoma atĩ ngoro ya mũndũ nĩ tayo nĩyo ihumo, nĩkuo ihumo cia muoyo cikaraga na nĩkuo maũndũ mothe mathugundagĩrwo. Koguo rĩ, ngoro ũngĩenda kũmenya mũndũ no ũmenyire mũndũ kũringana na mĩtugo ĩrĩa ekaga, ũrĩa aiguaga, kana ngoro yake. Rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ũraigua mũndũ akiuga atĩ na mũndũ ũcio nĩ athũkia ngoro yakwa, kana nĩ aunanga ngoro yakwa, somebody broke my heart, kana nĩ aunanga ngoro yakwa, nĩ anjiguithia ũru. Na nĩkĩo he mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩrĩrĩ, Roho ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo, mũtikana mũiguithie ũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka, akũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Mũndũ ũngĩkorwo ndũĩ ũrĩa endete, ona mũngĩkorwo na mũndũ ũcio mĩaka mĩingĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kũmũkenia tondũ ndũĩ ũrĩa endaga. Na nĩguo ngwaragia rũcinĩ ndoiga atĩrĩrĩ, ona mahinda marĩa andũ mahikaga kana rĩrĩa tũhikaga rĩ, mũndũ eciragia nĩ oĩ mũndũ. Na nginya ona ũngĩra mũndũ ũru wa mũndũ ũcio ũkorwo we ũrĩ ũndũ ũĩ, ũthiĩ wĩre ũcio ũrenda kũhikio, ndangĩenda kũigua. Tondũ we oĩ nĩ oĩ mũndũ ũcio. No kĩrĩa mũndũ acokaga gũtũngana nakĩo, nĩ maũndũ ũgathiĩ mũndũ ũcio ageka ũkoiga haiya, ũyũ nowe, niĩ maya ndionete na maya ndiamenyete. Tondũ nĩ hinya mũno kũmenya mũndũ ũrĩa ahana ona ũrĩa atariĩ. Na angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũtũrĩte nake mĩaka mĩingĩ, ũngĩenda nĩgetha mũtũranie na thayũ, no ũmenyire mũndũ ũcio ũrĩa endaga. No ũmĩambĩrĩirie kũmũthomaga, ũkamenya ndekona nĩ ekũrakara, ndekona ndangĩkena, ũũ nĩguo mũkenagia. Na nĩgetha wĩtũrĩre na thayũ rĩ, ũgathoma mũndũ ũcio na nĩgetha mũkahota gũikarania. Ndiũĩ kana ona nĩ wanarutithania wĩra na andũ oru mũno. No mũndũ ũcio ũngĩmenya ũrĩa ahana, ũkũhota gũikara nake nginya andũ marigagwo kaĩ ũhotaga gũikara na andũ othe, ũyũ onake no ũhotaga gũikara nake. No nĩ gũthoma wathomire ũrĩa mũndũ ũcio angĩenda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwenda kũmenya ngoro ya mũndũ no gũtũme mũndũ ũcio mũtwarane na thayũ. Na nĩkĩo Ngai ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ arenda twĩcirie ũhoro wa ngoro yake, ũhoro wa ngoro ya Ngai. Nĩkĩ gĩkenagia Ngai? Nĩkĩ kĩrakaragia Ngai? Na maũndũ marĩa mothe makenagia Ngai na marĩa atendete na marĩa endaga na ngoro yake yothe rĩ, kana wendo wa ngoro yake rĩ, no tũmamenyire igũrũ rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Kũmenya Jesu, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Jesu nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa twamenyana na kiugo kĩa Ngai, arĩ kĩo Jesu, nĩ raithi kũmenya ũrĩa Ngai endaga. Tondũ Jesu arauga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ waumire igũrũ tiga we ũrĩa woimire, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wambata igũrũ tiga ũrĩa woimire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ. Na Jesu akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ nĩ mũnjũĩ rĩ, kana nĩ mũnyonete rĩ, ona awa nĩ mũmuonete. Koguo akorwo nĩ tũkũmenya Ngai, angĩkorwo nĩ tũkũmenya Ngai ũrĩ, Jesu ũrĩa endaga, Jesu ũcio nĩ ũkũmenya ona nĩkĩo andũ matamũmenyire. Tondũ andũ maroraga makona Jesu ũkĩrĩ ona mwĩrĩ ta ũrĩa andũ menaguo. No Jesu nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twethura gũikara na kiugo kĩa Ngai na tũkeiga keheri-inĩ, tũkagenda kũgĩa na mahinda na Ngai, tũgatigagia mahinda ma kwenda kwaranĩria na Ngai. Hau nĩho kiugo kĩa Ngai kĩrĩtũguũragĩria atĩ ngoro ya Ngai, na gĩgatuonia kĩrĩa Ngai endaga, na gĩgatuonia Ngai ũrĩa ũmũrakaragia na ũrĩa ũmũkenagia. Kiugo kĩa Ngai rĩrĩa twakĩmenya na twagĩthoma, Mwathani nĩ ũguũrio arehaga. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Betũrũ. Betũrũ mahinda marĩa aranĩirie na mahinda marĩa Betũrũ Jesu amoririe niĩ mugaga ndĩ ũ. Andũ moigaga ũrĩa mekuga, andũ angĩ makoiga wĩ mũnabii, arĩa angĩ makoiga wĩ mũnabii, anga wĩ ũ, wĩ mũrũ wa Mariamu, arĩa angĩ makaheana ndeto iria ciothe mekwenda kũheana. No Jesu akĩmoria atĩrĩrĩ, inyuĩ na inyuĩ rĩ, mugaga ndĩ ũ? Tiganai rĩu na acio, acio matanjũĩ tiganai nao. Inyuĩ ndũrĩte na inyuĩ rĩ, mugaga ndĩ ũ? Na mũndũ ũgwĩtwo Betũrũ, rĩrĩa amwĩrire atĩ we nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmwĩra ti mwĩrĩ na thakame cia kũguũrĩria maũndũ macio. Koguo na ithuĩ rĩ, Ngai arenda tũmenye atĩrĩrĩ, ti na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame tũkũmenya Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũndirikanagia atĩ nĩ andũ aingĩ mũno mararia, makaria ndeto cia Ngai, makoiga ndeto cia Ngai, no Ngai aroria atĩrĩrĩ, nĩ ũnjũĩ? Nĩ ũnjũĩ? Na nĩguo ngũrora ngoiga atĩrĩ, Mwathani, kwĩ maũndũ hihi ndaneka, kwĩna maũndũ ndanaria mangĩonania nĩma ndikũĩ. Tondũ korwo nĩ njũĩ, nĩ ngũĩ, nĩ njũĩ ngoro yaku rĩ, Maũndũ macio matingĩoneka thĩinĩ wakwa. Tondũ mahinda marĩa mũndũ mena ũrata na mũndũ, nĩ ũgeragia mũno ndũkahĩtĩrie mũndũ ũcio. Na nginya rĩrĩa ũngĩhana ta wamũhĩtĩria, nĩ ũthiaga kũhera. Koguo rĩ, no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ wona rĩrĩa tũkũguũrĩrio nĩ Ngai, nĩ mwathani tu ũngĩtũguũrĩria Ngai nũ. Nake nake roho wa Ngai rĩ, ndangĩhota gũtwarana na ithuĩ angĩkorwo nyũmba citũ itiĩtheretie kana tũtiĩtheretie. No nginya twĩtherie, nĩgetha rĩrĩ, twetheria rĩ, Ngai witũ acoke gũtuonia we nĩwe ũ. Mwathani arogocwo. Andũ a gũkũ thĩ ona arĩa marĩ Hollywood rĩ, andũ mũndũ angĩenda kũmenya mũtũrĩre ta rĩu andũ arĩa tũiguaga ng'ano ciao tũkaigua rũgano rwao rĩ, andũ acio rĩ, tũiguaga rũgano rwao tondũ nĩ mendete, nĩ mendete kũmenya igũrũ rĩa mũndũ mathiaga makagũra mabuku. Nyamũ iria ciĩtagwo biography kana audiography, mũndũ agathiĩ gwetha, ũgetha rũgano rwa mũndũ, ũkamenya mũndũ ũcio nũ, ũkamenya mũndũ ũcio ekaga atĩa. Na rĩu nĩgetha rĩrĩ, ona nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, meri ĩrĩa yetagwo Titanic rĩ, mũtumia ũrĩa warĩ kairĩtu kanini mũno hĩndĩ ĩyo yagũire rĩ, nĩwe wacokaga kũheana rũgano e mũtumia mũkũrũ mũno. Na agagĩtarĩria ũrĩa wothe gwathire. Na andũ arĩa mendaga kũmenya gũthondeka movie ĩyo rĩ, nĩ gũthikĩrĩria makĩmenya ndeto icio, mũndũ agacithoma, agacicokera nginya akĩaria, agĩthoma, agĩka part ĩyo ũkonaga tarĩ we, tarĩ hĩndĩ nyamũ ĩyo ĩrekĩka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa ũkenagia Ngai, angĩkorwo nĩ tũkwenda kũmenya ngoro ya Ngai, no nginya na ithuĩ tũtuĩke athomi a biography ya Ngai. No nginya tũgerie kũmenya ũrĩa Ngai endete. Na rĩu rĩ, nĩkĩo Ngai tondũ nĩ atũhete kiugo gĩake rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩigana take, kĩrĩ kĩo Jesu Kristo. Na nĩkĩo ngoma atendaga tũthome. Na rĩu mwathani ekũndirikanagia atĩrĩrĩ, gũthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ andũ manathoma makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndathomire kiugo kuma, kuma, nĩ ndathomire Biblia kuma Januari, kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, na ndĩkĩtie na mwaka ũmwe, kana ũgakiuga ona nĩ ndĩkagia na mwaka ũmwe no thome maita merĩ. No biũ rĩ, nĩ ũĩ kiugo kĩu ũrĩa kĩroiga. Thĩinĩ wa marũa ma Timotheo rĩ, he kiugo tũĩ ithuothe, Timotheo wa kerĩ, ithatũ kamũhari ga ikũmi na ithathatũ, atĩ kiugo gĩothe kĩa Ngai, na nĩ ngwenda tũthome kiugo gĩothe kĩa Ngai. Timotheo, marũa ma Timotheo wa kerĩ, ithatũ na kamũhari ga ikũmi na ithathatũ. Kiugo gĩake kĩroiga, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, okay. Na rĩrĩ, hatirĩ nganja atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra, ndĩrathoma wa mbere nĩkĩo irarega kũringana. Wa kerĩ ithatũ na kamũhari ga ikũmi na ithathatũ. Ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana, ona wa kũmenyithania andũ ũru, ona wa kũmenyithia andũ ũru wao, na wa kũmakania, ona wa kũmenyereria, wa kũmenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu, nĩgetha mũndũ o wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra, na aikarage athagathagĩtwo kũna, nĩguo arutage wĩra wothe mwega. Koguo rĩ, gũthagathagwo tũrathagathagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa atĩ maandĩko mothe mandĩkĩtwo, mandĩkirwo na ũndũ wa roho wa Ngai. Koguo mũmandĩki ũrĩa wandĩkire rĩ, kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria nginya rĩa kũguũrĩrio, mothe nĩ mĩhũmũ ya Ngai. Nĩ mĩhũmũ ya Ngai, ĩrĩa ĩ kiugo-inĩ kĩu. Na nĩkĩo ũkona atĩrĩrĩ, korwo tuoya kiugo kĩa Ngai ta mĩhũmũ ya Ngai rĩ, korwo tuoya marũa ma Ngai ta rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, ndũĩ mũndũ angĩkwandĩkĩra marũa rĩ, ũthomaga marũa macio ũkona nĩwe mũraria nake. Na rĩu rĩ, ũguo nĩguo Ngai ahana, atĩ korwo tuoya marũa ma Ngai, tũthome marũa ma Ngai tarĩ Ngai tũraria nake. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩmenya. No rĩu andũ arĩa manathoma gĩthomo tarĩ poetry, kana nĩ mũndũ aiguagwo nĩ athomire gĩthomo, nĩ athomire maita marĩa mothe athomire rĩ, nĩ kwagaga kũgĩa na ũteithio, nĩ ũndũ gĩthomo kĩu ũgũthoma nĩ gĩgũgũteithia. Nĩ ũndũ Jesu nĩ aririe handũ hangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Johana mũrango wa 5, na nĩ ngũthoma kiugo kĩu. Johana mũrango wa 5 na mũhari wa 39. 39 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Johana 5 na mũhari wa 39. Mũtuĩragia maandĩko-inĩ nĩ ũndũ mwĩgeragĩria atĩ mũrĩ onu muoyo wa tene na tene thĩinĩ wamo, na maandĩko macio nĩmo moimbũrĩte ũhoro wakwa. Na rĩrĩ, mũtingĩtĩkĩra gwĩtĩkia kũrĩ niĩ, mũtingĩtĩkĩra gũka kũrĩ niĩ nĩguo muone muoyo. Jesu aragĩrĩria andũ Afarisai na andĩki marũa, nĩ tondũ moĩ nĩ mathomaga maandĩko na nĩ moĩ maandĩko, no agakĩmera atĩrĩrĩ, atĩ gwĩciria meciragia mathoma maandĩko rĩ, atĩ already nĩ monete muoyo. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, wona mũndũ akuĩte kĩrĩkanĩro ũguo rĩ, mũndũ ũcio onekaga tarĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ wĩna muoyo. No gũkua kĩrĩkanĩro na gũgĩthoma kuma kaba nginya ĩrĩa ĩngĩ, angĩkorwo kiugo kĩu, tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ amenyeke nĩoĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte ona gũgĩathĩkĩra. Nĩ ũndũ onakorwo twathoma na tũrĩkie kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio na tũtiĩke wendi wa Ngai, nĩ kuonania no wĩra wa tũhũ. Jesu akĩaria amerire atĩrĩrĩ, atĩ korwo nĩ mathomaga maandĩko macio na makamenya rĩ, nĩ mangĩũkĩte kũrĩ we ona nĩ mangĩmwĩtĩkĩrĩkĩte, nĩ tondũ nĩwe wĩna muoyo. Kwoguo rĩ, makaga kũmenya atĩ ibuku ona rĩrĩa rĩa kĩambĩrĩria, ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo na rĩaragia ũhoro wa Jesu. Na rĩu rĩ, ona nĩkĩo ũngĩkorwo nĩ ũkũmenya atĩ kuma kĩambĩrĩria ũngĩthoma, ũthome mabuku macio mothe, nĩ ũkuona ũhoro wa Mwathani ũrĩa wandĩkĩtwo. Na ũmũthĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndiũĩ nĩ andũ aigana mangĩigua kũmboeka rĩrĩa tũngĩũka tuge atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ tũgũcoka gũthoma ibuku kuma kĩambĩrĩria, tũgathoma kĩambĩrĩria na gũtirĩ kũrũgĩrĩra. Akorwo nĩ gũtarĩria ũrĩa ũrahunjia agatarĩria ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1, kĩambĩrĩria 2, ũguo nginya tũgakinya ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩguo nguga atĩ nĩ andũ aigana mangiuga nĩ ndĩ mũnogu ndigũcoka gũka kanitha tondũ niĩ ndeto icio nĩ iranogia. Kwaca rĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩkinya ibuku rĩrĩa rĩtagwo rĩa, rĩrĩ rĩtagwo rĩa ndari, rĩa ndari, ũkaigua mũndũ wothe na rĩrĩa rĩngĩ rĩtagwo rĩa, rĩu rĩngĩ rĩtagwo atĩa? Ya, tiga rĩa ndari, harĩ ibuku rĩa ndari na atirĩrĩri bũrũri. Mabuku macio mothe wathiĩ gũthoma rĩ, ũkaigua namba iria irerwo kũu, maũndũ marĩa ta rĩa ndari tondũ no namba rĩndiraga nacio rĩ, ũkaigua nĩ rĩkũnogirie. No atĩ ona ibuku rĩu rĩ, tũngĩkorwo tũrĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, no tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai. Hallelujah. No ũrĩa wothe wonete Jesu nĩonete Ngai. Kwoguo ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ ũĩ Ngai. Na hau nĩho na hau nĩho tũhĩtanagĩria na andũ arĩa moigaga nĩ Jehovah's Witness. Matiendaga kũigua ũhoro wa Jesu atĩ arĩ mwana wa Ngai. Kwoguo angĩkorwo matikũmenyana na Jesu ona Ngai matimũĩ. Na nĩkĩo tũkũbatara kũmenya kiugo kĩa Ngai o ũrĩa kĩroiga. Na kiugo gĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai ĩmwe kamwari ga ikũmi na ithano atĩ Jesu na Ithe marĩ kĩndũ kĩmwe. Mwathani arogocwo. Kwoguo rĩ, angĩkorwo na rĩu nĩkĩo kuona rĩrĩa Jesu erire andũ, nĩkĩo andũ mahĩngagwo, tondũ Jesu aramera angĩkorwo nĩ ũnyonete rĩ, nĩ wonete awa. Mũndũ no arigwo atĩ githĩ ũyũ to mũrũ wa Mariamu agĩtuĩka Jesu nakũ? Ũyũ mũrũ wa Mariamu rĩ, githĩ ndararĩ o haha mũthenya ũrĩa ũngĩ? Githĩ ndararĩ kana mũthenya ũrĩa ũngĩ? Ningĩ atuĩka atĩ nĩwe. Rĩu ũkona andũ magataũkwo Jesu na mwĩrĩ ona kana maũndũ marĩa mekwenda. Na nĩkĩo Ngai arenda tũmũmenye. Kiugo kĩrĩa Ngai arathingatanagia nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũnjũĩ. Nĩ mũĩ ũrĩa niĩ ingĩka, nĩ mũĩ hinya wakwa, nĩ mũĩ ũrĩa nyendaga, nĩ mũĩ ũrĩa thũire. Na mũini wa rwĩmbo akiuga, akĩina akiuga atĩ hoya Ngai ũmenye ũrĩa enda. Rwĩmbo rũu rũthiaga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ arwaru, mũrimũ wĩtagwo hinga, oyai Ngai muonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no oe ũmenye ũrĩa Ngai athũire. Rĩu no mũhaka ũmenye ũrĩa Ngai enda na ũmenye ũrĩa Ngai athũire. Mwathani arogocwo. Na kiugo-inĩ gĩake, kũu nĩkuo tũcemanagĩria na Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mahoya nĩmo nĩ mahingũraga ngoro ya Ngai kũrĩ we. Ũhoro wa kũhoya. Na nĩkĩo nguga atĩ ũhoro wa kũhoya ti kũhoya marĩa tũhoyaga tũgokĩra tũgateng'era tũgathiĩ. Nĩ mahoya ma ũikare ũkindĩirie wĩ mbere ya Ngai. Ũkĩrĩrĩra Mwathani, ũkĩmwĩra agũteithie, ũkĩmwĩra Ngai nĩ ngũkwenda tondũ ũmũthĩ ona nĩguo tũkũhoyaga rũcinĩ. Atĩ Mwathani ndeithia ngoro yakwa, teithia ngoro yakwa gũkũmenya. Wĩhumbũrĩrie ngoro yakwa Mwathani, na nĩgetha ngũmenye. Na rĩu nakĩo kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu inya rĩ, kamwari ka inyanya rĩ, kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nguhĩrĩria, atĩ twakuhĩrĩria Ngai nake nĩ egũtũkuhĩrĩria. Mwathani arogocwo. Wakuhĩrĩria Ngai nake nĩ egũgũkuhĩrĩria. Koguo woya ikinya rĩmwe ũkuhĩrĩrie Ngai, Ngai nake akoya makinya ona merĩ agĩũka na kũrĩa ũrĩ. Na nĩkĩo koguo Ngai endaga one tu atĩ nĩ ũramwenda, nĩ ũrenda kũmũmenya, nĩ ũrenda kũmũkuhĩrĩria, nake agoka thĩinĩ wa mahoya macio maku rĩ, agoka akeyonania na agatũma ũmũmenye. Na gũcaria Ngai na ngoro citũ ciothe, nĩgetha tũmenye, tũngĩcaria Ngai na ngoro citũ ciothe, nĩ egũtuonia na nĩ tũkũmenya ũrĩa kũrĩ kwa bata gũkorwo tũyaine na Ngai, gũkorwo Ngai agĩtwĩra ũrĩa arenda. Nĩ tondũ rĩrĩ, tũngĩmenya ũrĩa Ngai arenda, kũu nokuo kũngĩtũma mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke. Tondũ wona twamenya wendi wa Ngai, ta rĩu ũngĩkorwo ndũĩ ũrĩa mũndũ endaga na ona mũkwandĩki rĩ, wakenia mũkwandĩki. Ta rĩu ũngĩthiĩ kwanyu wĩra-inĩ rĩ, ũkorwo ndũĩ ũrĩa mũkwandĩki endaga rĩ, ũgwĩka maũndũ marĩa maramũrakaria. We wĩcirĩtie atĩ nĩ ũrakenia mũkwandĩki, ũgakora nĩ kũmũhĩtĩria ũmũhĩtĩirie. No nĩ tondũ ndũnamba gũthoma wamenya ũrĩa mũkwandĩki endaga. Ndũnamba gũthoma wamenya wĩra ũcio atĩ, na nĩkĩo kũndũ guothe ũngĩthiĩ kũruta wĩra nĩ gũkoragwo na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo employee handbook. Na ibuku rĩu rĩandĩkagwo mawatho mothe ma kambuni ĩyo, na gũkandĩkwo maũndũ marĩa ũbataire gwĩka, maũndũ kũrĩa ũtabataire gwĩka, na maũndũ marĩa kambuni ĩragwĩkĩra na marĩa ĩtangĩgwĩkĩra. Na angĩkorwo wathiĩ kũndũ wĩra ndũkwamba kũmenya ũrĩa gwĩkagwo rĩ, ndũkwamba kũmenya nĩkĩ waheo rĩ, ona na nĩguo tondũ na rĩu nĩ nyonaga atĩ andũ aingĩ kwaca kuma mũciĩ twĩ thĩna ũmwe. Rĩrĩa twokire gũkũ rĩ, tiga nĩ mũndũ nĩ akĩmenyerete rĩ, wonaga ta woria ũrarĩhwo mbeca cigana to kũimwo wĩra. Koguo rĩu we ona ũraiga oi, oi, ona ndũngĩ bargain tondũ ũrona to kũimwo wĩra. Koguo rĩ, ũgagĩtĩkĩrwo advantage. Na nĩkĩo nĩ wega kwambaga kũmenya nĩkĩĩ kĩandĩkĩtwo handũ. Ona ibuku rĩa Ngai, ũngĩrũmĩrĩra ta ndegwa ĩrathiĩ gũthĩnjwo na ndũramenya, nĩ ũkũra. Na tondũ mũthenya ũmwe nĩ tũrathiĩ matu-inĩ kwĩ Jesũ rĩ, angĩkorwo tũrũmagĩrĩra na tũtiũĩ rĩ, ithuĩ tũtigagĩkinya tũkorwo ona ithuĩ tũthire tũtarĩ na maguta ta airĩtu arĩa atano. Tũkorwo tũtiramenya atĩrĩrĩ, mũhikania no aikare reke ndĩkuĩre tũĩ tũngĩ, tũguta tũngĩ. Nĩgetha tawa wakwa ũngĩthiĩ to kũhorerekera rĩ, ngawĩkĩra maguta. Thĩinĩ wa Thaburi mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ rĩ, Daudi aririe akĩandĩka atĩ Mwathani niĩ nĩ ngwenda, ta reke tũthome na Gĩkũyũ ndige gũtondoira. Ibuku rĩa Thaburi Thaburi mĩrongo ĩna na igĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ, o ta ũrĩa thwariga rĩrĩa ĩranĩria ithima cia maĩ-rĩ, noguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria we Ngai. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa Wĩ muoyo. Ĩni nĩ rĩ nginya rĩ nyone ĩ nĩ rĩ ngakinya nyoneke harĩ Ngai. Mũthuri ũyũ tũkĩaria ũhoro wake na nĩguo ngwĩraga andũ, Daudi nĩkĩo etirwo Daudi, etirwo mũndũ wa ngoro ya Ngai. Nĩ tondũ ũngĩkorwo na wĩna thĩna ũrĩkũ, ũthiĩ ibuku rĩa Thaburi no ũrĩona kiugo kĩngĩkũmĩrĩria. Daudi hĩndĩ ĩno arandĩka Thaburi ĩno nĩ rĩrĩa orũraga na kũu werũ-inĩ akĩũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Absalom. Nĩguo andĩkire, ũririkane nĩ mwana wake ũramũnyamaria, agathiĩ nginya kũndũ gũtarĩ maĩ, na agakinya gwĩciria kiugo gĩkĩ Ngai amũtwarĩte kũu nĩgetha andĩke Thaburi ĩno. Mwathani arogocwo. Atĩ o ta ũrĩa thwariga ĩteng'eraga ĩkanĩria ithima cia maĩ, ũguo noguo ngoro yakwa Jehova ĩkũnyoteire. Hihi nĩ tũnyoteire Mwathani? Nĩ tũhũtĩire Mwathani? Kana twaragia o kwaria tu na tũtiramwĩciria? Na nĩ maũndũ ma Ngai ona maragĩtũgĩtĩra hinya, nĩ tondũ tũtirenda kũmeciria, tũtirenda kũmanogera, tũkaga gwĩciria, tũkaga kũiganĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtũnyotora, ũngĩhota gũtũteithia tiga kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ti mĩhianano mĩicũhie. Mwathani ekũndirikanagia atĩ kwĩna mĩhianano yanaicũhio na ĩkarũgamio na andũ makamĩinamĩrĩra, no yo ndĩrĩ mũndũ ĩngĩgarũrĩra. Kũrĩ mũndũ wanageria akona tondũ ena mbeca no agũre ũhonokio na mbia, ũkonaga na nĩkĩo kuona, nĩkĩo ngugaga rũcinĩ atĩrĩrĩ, ona nĩkĩo kuona nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenyana na Ngai. Ũgakora atĩrĩrĩ, ona mũhunjia angĩhunjia acoke one mũndũ, acoke one mũndũ ũrĩa ũrutaga gĩcunjĩ kĩnene gĩa ikũmi rĩ, ona nĩ acenjia. Nĩ acenjia language ĩrĩa ĩgũthomaga nayo, kana ĩrĩa ĩkwaragia, kana kiugo kĩrĩa ĩkũhunjagia. Angĩona ta akũnja gĩthithi, akagarũrĩra na ihenya mũno, ndakae kũrakaria mũndũ ũcio, ye angĩrakara athiĩ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, korwo nĩ tũmũĩ, korwo nĩ tũĩ Ngai, tũmenye nĩ Ngai ũtangĩhakĩka. Nĩ Ngai ũtangĩhakwo na kĩndũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 39, Jeremia 39 na kamũhari ga 17 na 18. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, hau kamũhari kwambĩrĩria kamũhari ga ikũmi na ga ikũmi na ga ikũmi na mũgwanja. No rĩrĩ, nĩngakũhonokia mũthenya ũcio, nĩguo ũguo nĩguo Jehova ekuuga, nawe ndũkaneanwo, nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ, ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, no nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie o ta ũrĩa o tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mahinda maya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ gũkinya handũ akinyĩte akona ta ekũragwo nĩ andũ. Na Jeremia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga amenwo na kũhana ta ekũragwo nĩ andũ nĩ tondũ wa ndeto iria ahunjagia. Andũ magakinya handũ makamũthũra nĩ tondũ wa kuona aragio maũndũ mataramakenia. Na rĩu nĩguo ngũkiugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ona ũngĩthiĩ wĩra-inĩ kũndũ rĩ, ũkore atĩ ũthiaga gũikara handũ andũ magakũrĩra rĩ, ũgathiĩ harĩa hangĩ andũ makora rĩ, ũngiuga atĩa? Na wahota kwambĩrĩria kũigua to kwenda, to ũtekwenda ona kwaria ndeto Iria iratũma makũmene. No wambĩrĩrie kũigua noguo nĩguo Jeremia akinyĩte, akaigua rĩu rĩ, andũ aya rĩ, ona makĩhanaga marathũra tũhũ, ona nĩ maracaria manjũrage. No Ngai akĩmwĩra andũ aya matigakũraga, tondũ nĩ ngakũhonokia kuma kũrĩ o. Na ndeto iria aragia ũhoro wacio nĩ thĩinĩ wa Jeremia o ĩyo 15 na mwari wa 19. Na nĩ ngwenda tũthome o thiĩte ngĩrĩkagia. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ũngĩhũndũka rĩ, hĩndĩ ĩyo ona niĩ niĩ ndagũcokia harĩ niĩ, nĩgetha ũrũgame mbere yakwa. Nawe ũkĩaria rĩ, ũngĩkũrana maũndũ marĩa me bata na marĩa marĩ magigi, waya gũtuĩka o ta kanua gakwa. Andũ acio nĩ makagucĩrĩrio nĩwe, nowe tiwe ũkagucĩrĩrio nĩo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwethaga, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia erirwo nĩ Ngai hĩndĩ wanegenaga na akona ũrĩa kũhana, atĩ ũngĩnjokerera na niĩ nĩ ngũgũcokerera. Na akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, nawe kanua gaku kangĩtiga kwaria maũndũ ma tũhũ, Mwathani arogocwo. Ngai ndarenda tũcoke kwaria maũndũ ma tũhũ, arenda twaragie maũndũ marĩa methuranĩire, nĩgetha twaria maũndũ marĩa marĩ ma ma-rĩ, Ngai nĩ egũtũma tũtuĩke andũ a kũmwaragĩrĩria, akwaragia maũndũ make. Na akoiga atĩrĩrĩ, nawe nĩ ũkarũgama ũheane ndeto ciakwa, we nĩwe ũkamagarũra, no tiwe ndũkamagarũrũkĩra kana ndũkaingĩra kũrĩ o. Mwathani arogocwo. Nĩ mahinda maigana matukũ maya tũratũra, handũ ha ithuĩ tũgucĩrĩrie andũ na kwĩ Ngai nĩ ithuĩ tũragucĩrĩrio. Mahinda maya ũkona mũndũ nĩ okire nĩ oiga atĩ nĩ Ngai wamwĩra, nĩ Ngai wamũtũma, no na ithuĩ tondũ tũtiũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩ, tũgetĩkania na ndeto iria twaigua. Na twetĩkania na ndeto icio twaigua rĩ, tũkahana ithuĩ rĩu handũ ha gũthiĩ kũmera ũguo tiguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, ithuĩ tũratukana nao tũkoiga o nĩguo, tũkahana ithuĩ twĩtĩkagia rũrĩa rũrainwo. Ona nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana ona wanaina rwĩmbo na ndũĩ ũrĩa rũroiga, nĩ maita maigana wanaigua kiugo na ndwĩyũrie gĩtũmi gĩakĩo. Mwathani ndarakĩenda tũhane ũguo, arenda tũthome kiugo nĩgetha tũmũmenye wega, na nĩgetha ona ũngĩkora andũ mararia kiugo, ũhote kanua gaku kwaria o kiugo kĩrĩa Ngai angĩaria. Mwathani arogocwo. Na nginya Ngai atwĩhoke, atwĩhoke atĩ no atũnengere ndũmĩrĩri, tũthiĩ tũkoige ũrĩa arenda, no ti ũrĩa andũ marenda kũigua. Ona kana andũ nĩ mekwenda gũtũthikĩrĩria, ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkũnengerwo nĩ Mwathani, tuonanie atĩ tũrĩ andũ ehokeku na tũnua twitũ, tuonanie atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ maragia maũndũ ma tũhũ, tuonanie atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ maragia maũndũ matamenyeire wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanona ona mũndũ, tondũ ndoĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũgakora mũndũ arerwo nĩ mũndũ atĩ ũrĩa kiugo maandĩko maroiga, ũkaigua mũndũ ũngĩ aroiga atĩrĩ, Ngai ateithagia wĩteithĩtie, ũkarigwo mũndũ athomire kũ. No tondũ mũndũ ndathomaga maandĩko ma Ngai rĩ, ũgathiĩ nawe ũkambia kuga ũguo kũroigwo. Ũgakinya handũ akorwo nĩ andũ ethĩ makerwo gũtirĩ hĩndĩ ndũkahenio nĩ mũndũ, gũtitũraga andũ athingu, ona to mũhaka ũkorwo wĩ mũthingu nginya ũkahika. Nake mũndũ wa Ngai tondũ wa kwaga kwĩmenya rĩ, na kwaga kũmenya ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte rĩ, nawe ũgetĩkia ũguo. Ũkerwo gũkũ ndũngĩtonga ũtaiya kana ũtahenania. No tondũ rĩu atĩ ona Ngai, ndiũĩ kũrĩa andũ marutire kiugo gĩkĩ atĩ Ngai nĩ ara understand. Ha? Ngai nĩ aranda. Na mũndũ ũcio ũngĩmũria atĩ wathomire kũ, ũkĩigua atĩ Ngai ona rĩrĩa ũreka mehia atĩ nĩ egũkũ understand, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kĩrĩa Ngai angĩ understand no we gũcoka kwĩ Ngai na wĩrire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na rĩu akorwo ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra ũngai, angĩkorwo nĩ tũgwĩtĩkĩra kwaria ta Ngai, ona andũ mahĩtania na mathũkia ũrĩa marenda kuga, ithuĩ tũkarũgama tũkoiga atĩrĩrĩ, ta mũini wa rwĩmbo, ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ o ũũ, atĩ we ũyũ wendage Jesũ, ũyũ waragie kiugo kĩrĩa kĩrario nĩ maandĩko, atĩ ona mũndũ akwĩra ndeto na itirĩ maandĩko-inĩ, ũkeyũmĩrĩria ũkamũria atĩrĩrĩ, ndeto icio ũrahe ciandĩkĩtwo ha? Ta njĩra harĩa ndeto icio irĩ, harĩa ciandĩkĩtwo ingĩciona. Na tondũ ndarĩ kĩndũ angĩkuonia rĩ, rĩu we ũkehonokia kuma mũtego-inĩ ũrĩa ũgũtegetwo naguo. No no nginya tũkorwo tũrĩ athomi a kiugo kĩa Ngai, no nginya tũkorwo tũrĩ andũ marakuhĩrĩria na marakuhĩrĩria Ngai, atĩ ũkuhanĩrĩirie na Ngai, atĩ we ona ũkĩenda kuga ũndũ, ona ũngĩthiĩ handũ ũrio kĩũria, ndũkwambĩrĩria gũcitacita ũkiugaga anga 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 ndiũĩ kana nĩguo, ndiũĩ kana aca, tondũ Roho Mũtheru nĩ ekwaria e thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Roho Mũtheru nĩ ekwaria ndeto na akumbũrĩre na akwĩre ũguo andũ maroiga tiguo, na hau njĩra ĩyo ũgerete ti ya kũngocithia. No na ithuĩ no tũkorirwo na ithuĩ nĩ twĩiguithanĩtie na Mwathani. Na nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩriragĩria matukũ twatũraga ithuĩ na kũhinga kũrĩa twehingaga, mwehingaga mũgathiĩ mũkehingĩra kũndũ. Ona nĩguo kũririkanaga ta kanitha ĩkoragwo handũ Jogoo Road, anga ngwĩciria ĩtagwo St Stephen. Na nĩ ngũririkana nĩ twarĩ na mwarĩ witũ twathiaga kũu, tondũ gwĩ kĩnyũmba kĩahingũragwo handũ igũrũ, gakahingũrwo atĩ no mũthiĩ kũu mũtinde mũkĩrĩrĩra Ngai, mũgatinda kũu mũtarĩ kĩndũ kĩngĩ mũrona, gũtarĩ ũndũ ũngĩ mũrenda, mũtikũrĩa ona mũtinakua nginya maĩ. Na inyuĩ rĩrĩa mũkauma kũndũ kũu, mwaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu ona ngoma itingĩmwĩtiria. Noguo nĩguo Ngai aroiga tũcokerere, tũcokerere matukũ macio, tũcokerere mahinda macio ma kũmenya Ngai wega. Na rĩu ona nĩ gũkĩrĩ na maũndũ mega, nĩ tondũ ti ta hĩndĩ ĩyo. Rĩu ona ũngĩenda kiugo kĩa Ngai ũgũkĩruta nginya wĩna thimũ, ona wĩ handũ ũkirĩte wĩ wika nĩ ũkuona kiugo. Koguo na rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ no ũkorwo nĩ kũhoya ũrahoya thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ kuga atĩ tũcokere Ngai kana tũiguithanie kana twĩcete kana twĩige handũ twarĩrio nĩ Ngai rĩ, ti ũtige wĩra ũgagĩikare nyũmba, aca. No nĩ meciria maku magakoragwo hĩndĩ ciothe we nĩ ũraranĩria na Ngai, raini yaku na Ngai nĩ theru, ũndũ mũrahota raini ĩyo ndĩrĩ na kĩrĩa na mĩhĩnga, ndĩrĩ na makũmbũrũ maragiria, ndĩrĩ na makundo maragiria ũhoro ũthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo na rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ũkaigua Mwathani akwĩra atĩ ndũkae gwĩka ũguo, agakwĩra aca ndũkagere hau. Na rĩmwe wacoka gũtuĩria harĩa ũkwĩraga ndũkagere nĩ tondũ hoima na mũtino, kana harĩa ũrĩa gũkwĩra ndũgeke nĩ tondũ ũcio ona nĩ ũndũ ũngĩkũbutithirie. Koguo Ngai agakoragwo mũraranĩria nake ona wĩ wĩra-inĩ, ona wĩ kũrĩa ũrĩ, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ, tondũ ngoro yaku nĩ ĩiguithanĩtie na Ngai. Na Mwathani arogocwo. Mahinda maya ngwĩciria nĩ tũkũrĩkia gĩthomo, kũndũ kwa hau hangĩ twatigia tũgathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na kĩrĩa ngwenda tũthiĩ tũgĩciragia nĩ gwĩciria ũhoro wa kwĩrutĩra he Ngai na kũria Ngai ũrenda atĩa, Ngai mũbango waku nĩ ũrĩkũ. Na nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩ ona twĩ Ebeneza, mũbango wa Ngai na ithuĩ nĩ ũrĩkũ, Ngai nĩ mũbango ũrĩkũ arenda na Ebeneza, ena muoroto ũrĩkũ, ithuĩ gũkorwo twĩ haha nĩ muoroto ũrĩkũ, arenda atĩa, arenda twĩke atĩa, nĩ kwa aratũtwara. Na arĩa ithe witũ tũhoe Ngai tũtikae kũhĩtũkwo nĩ mahinda, tũtikae kũhĩtũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda gwĩka. Mwathani arogocwo. Mahinda-inĩ maya nĩ mahinda makinya mangĩ, na ngwĩciria nĩ ngũreka Patricia oke nĩgetha etie arie cia mũhothi na nĩgetha tũrĩkie gĩthomo. Ngai amũrathime. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you kũrĩ Ngai nĩ kiugo kĩu, nĩ kiugo Ngai agũtũharĩrĩirie na agĩtũma na gĩtingĩcoka, o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kiugo kĩrĩa atũma gĩticokaga kũrĩ we o oro ũguo, nĩ gĩkũhingia ũrĩa agũgĩtũmĩte. Na nĩ tũkũhoya atĩ Ngai ahingie kĩrĩa agũtũmĩ, kĩrĩa gĩatũma atũthagathage na atũrehe oro haha na atũme ngoro citũ ciigue ũguo atwĩra. Na nĩ tũkũmũmatha, nĩ tũkũmũmenya na nĩ tũkũmenya ũrĩa arenda ithuĩ twĩke twĩ mũhuro wa riũa nĩgetha tũmũkenie. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ, nĩ twacokia ngatho Ngai akũrathime ndungata ya Ngai. Amen. Twakinya handũ hangĩ nĩ tũkũruta kĩrĩa Ngai atũhete, nĩ tũkũruta mĩhothi itũ kana gacunjĩ gaitũ, na nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ cia kũheana. No tũheane na Cash App. Cash App link nĩ dollar sign EGW2, kana no wĩikie na PayPal at paypal.me/Ebenezer77, kana no tũtũme na mail na address itũ nĩ 9118 Bel Air Road, Baltimore, Maryland 21236, kana no tũikie bengi account number ĩ hau Cash App, WhatsApp-inĩ 81 on CQ Bank 819483, na Ngai nĩ egũkũrathima tũkĩmũheana kĩrĩa Ngai atũhete na tũkĩmũgoca na njĩra ĩyo ya kũruta na kũmũcokeria ngatho. No tũine rwĩmbo tũgĩthiĩ na mbere na kũruta kĩrĩa Ngai atũhete na Ũrĩkũ? No tũhoere mũhothi, tũcoke tũine rwĩmbo o tũkĩrutaga. Tũkũina rwĩmbo 180 tũcokie ngatho. Hawa nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtwenda, wĩ Ngai ũtũrũmbũyagia mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete handũ mũthamaki tũngĩruta kĩrĩa ũtũheaga kĩa kũrĩa mũthamaki, ona ũgatũhe mbeũ ya kũhanda mũthamaki. Na nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ watũrĩithia mũthamaki, ona watũtuga rũcinĩ rũrũ mũthamaki. Nĩ twacokia ngatho nĩ kiugo gĩaku mũthamaki, nĩ twacokia ngatho nĩ ũrĩo na ũnyuo wa roho mũthamaki. Thiĩ na mbere gũthetheũra ciugo icio thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha kiugo kĩu kĩhingie o kĩrĩa we watũhe ũgũgĩtũmĩte mũthamaki. Nĩ wega nĩ kĩrĩa watũhe mũthamaki, kĩrathime Jehova Ngai witũ kĩrĩa tũkũrehe nyũmba-inĩ yaku tũgĩgũthathaia mũthamaki na njĩra ya gũkũgoca mũthamaki na kĩrĩa ũtũhete baba. Kĩrathime no gĩtherie mũthamaki gĩtuĩke gĩa ona kĩ multiply mũthamaki, nĩgetha kĩrute wĩra ũrĩa mũthamaki nyũmba-inĩ yaku baba, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte mũthamaki atĩ tũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha gũkorwo na ũrĩo na ũnyuo mũthamaki. Baba mwega, kĩrathime mawĩra maitũ Ngai, kĩrathime wĩra wa moko maitũ mũthamaki, kĩrathime riumagarĩro ritũ mũthamaki ona tũgĩthiĩ kũmatha Jehova, na nĩgetha ona rĩrĩa tũgũcoka mũthamaki tũgacokaga twĩna ngatho mũthamaki nĩ kuona kĩrĩa watũhe baba mwega. Gĩcirathime mũthamaki na ũtwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Tũkũina rwĩmbo 180 keana mĩhothi itũ. Ũria nĩkĩĩ wĩnakĩo ũtaheirwo. Ngai nĩ atũhete maũndũ manene, nĩ atwĩkĩte wega na tũtingĩaga kũmũcokeria ngatho. Nĩkĩ Wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo, ngumbũra nakĩ nĩndaheirwo, indo ciakwa ndĩo mũramati, no nĩngoiga ciana gũthĩrwo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Amen. Amen. Mwĩrĩ ona mweciria na kĩrĩa gĩothe Ngai atũhete cimũgocithagie. Nĩ tũgũkinya hangĩ Amen. tũrie ndungata ya Ngai ĩtũhe kĩrathimo. Amen. Hallelujah. Rĩu rekei tũrũgame na nĩgetha twarie kĩrathimo. Nake Ngai mwene hinya wothe aromwarĩria gĩthithi gĩake, riumagarĩro rĩanyu ona ihũndũkĩro rĩanyu arotuĩka wa kũmuonekanĩra. Nayo mĩtego yothe ĩrĩa ngoma angĩkorwo amũtegeire, reke amũtegũragĩre, reke amũhingũragĩre maitho manyu mũkona kĩrĩa mũngĩkorwo mũigĩirwo njĩra-inĩ. Mwathani, nĩgetha tu ona mahinda marĩa mothe tũngĩthiĩ na tũkiumagara na tũgĩcoka, Ngai witũ, andũ aya aku nĩ ũkũmarathima. Andũ aya aku nĩ mekwĩyonera hinya waku, nĩ mekwĩgĩra na gwĩtĩkĩrĩka, ona magĩthiĩ mawĩra-inĩ Mwathani, ona magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, ona kana andũ a matũũra-inĩ Baba, nĩ ũkũmahe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani, nĩ ũkũmaririkana na kĩririkano kiumĩte matu-inĩ, nĩ ũndũ aya nĩwe makwendete Mwathani, nawe ũkameyendera. Twacokia ngatho na twakũrathima, tũkĩhoya riumagarĩro rĩega o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na inyuĩ mwĩra-inĩ Ngai aromwĩka wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Rathimoi nĩ Ngai.